twe haha tuhunjie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nginya ameni nĩ yagire. Kayo wa mwena ũrĩkũ tahogokera mũndũ ũcio mwĩre wewe wa mwena witũ kana wewe wa mwena wa thũ citũ. Ta mũrie rĩngĩ mũrorete kwanja haha wona kĩbucabucio menye ũcio ti witũ nĩ arĩa matũmagwo. Mũrie wewe wa mwena witũ we kana wewe wa mwena wa thũ citũ. Akwĩra atĩa? Nĩ wa mwena wa ita rĩa Jeho? Ta mũrie na we nĩ ũtũmĩtwo we. Haleluya, mwĩre cokia riboti. Uge gũkũ no bendera ya Jesu ĩrathamaka. Bwana asifiwe sana. Aremi iguai. Okete okaima. Mokwĩrwo tigwo ũrĩa. Ndũkĩgeithio ũcio ũngĩ mwĩre nĩngwendete. Mũrata wakwa nĩ no mũinire wega tondũ ndũmwĩre gaciumia igĩrĩ. Nĩngwendete. Ndũmũrore wega wacinthi ũrorete na gũkũ mũrata guo arorete na kũu thutha. Mũrore wega ũmwĩre nĩngwendete. Mũrata wakwa nĩngwendete. Nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nĩngwendete. Eherera ũcio thiĩ harĩ ũcio ũngĩ. Eherera ũcio na wehere gĩtĩ hakuhĩ na gĩtĩ kĩu. Nĩwona ũcio ena maroho, ena makoro, ena mangorongoro. Ithe tiguo? Mwĩre we wĩrutagĩra mũno ĩra. We wĩrutagĩra mũno rathimo. Aiya we wĩrutagĩra mũno. Ndũmwĩkĩre we wĩrutagĩra mũno. Wĩrutagĩra mũno. Aiya wĩ ngoro yakũheana ĩrathimo. Ngoro yakũheana rathimo. Atĩ nĩndakũhoera Ngai. Nĩndakũhoera Ngai rathimo. Aiya we ũtungataga mũno. We ũtungataga mũno. Aiya we wĩrutagĩra mũno. Wĩrutagĩra mũno. Cenjia mũrata. We wĩrutagĩra mũno. Wĩrutagĩra mũno. Aiya nĩndakũhoera Ngai. Nĩndakũhoera Ngai. Nawe ũkiragĩrĩria mũno. Ũkiragĩrĩria mũno. Nawe ũkiragĩrĩria mũno. Ũkiragĩrĩria mũno. Mwĩre ũkiragĩrĩria mũno. Ũkiragĩrĩria mũno. Atĩ nĩndakũhoera Ngai. Nĩndakũhoera Ngai. Makofi ya Yesu jamani. Nĩndakũhoera Ngai. Nĩndakũhoera Ngai. Nawe wendete Mwathani. We wendete Mwathani. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele? Mpigie Yesu makofi. Hale, tumrukie Yesu sasa. Haleluya. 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 Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu arejesha, Yesu arejesha, Yesu anaweza, shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, shangilia Yesu
Kiroko twirire thini wa kigongona giaku ni warekereria muoyo na gikuo. Ciugo icio cia confirm ni ndungata yaku ithe witũ wa kigongona gĩkĩ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Thaburi atĩ mũndũ ũrĩa ũgũthaka na kigongona gĩkĩ mbĩrĩra ĩgũtuĩka nyũmba yake no eto eika nginya njiaro na njiaro. Koguo mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩra kigongona ũtũũro ũgũtuĩka thĩinĩ wake nginya njiaro na njiaro. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Thank you nĩ ũndũ wa ũtungata waku. Thank you nĩ ũndũ wa kigongona ũrĩa wakĩria anointing rĩngĩ. Ona ithuĩ nĩ twoya grace ĩyo tũinũka nayo gwitũ mĩciĩ, tuoya maguta macio twambie kĩhingo-inĩ gwitũ mĩciĩ. Ona ithuĩ nĩ twaunanga kũrĩa tuohirwo, kũrĩa twacirĩirwo, tũkĩrwo tũtigũtherema, tũkĩrwo tũtikũgacĩra. Maguta ũrĩa mambĩria kĩhingo-inĩ noguo twambĩrie ihingo-inĩ citũ, twatuanga, twamomora, twaharagania thugunda ciothe cia Shaitani, mĩbango yothe ya Shaitani, mĩario yothe yaririo, twamiunangĩra ihingo-inĩ citũ. Maguta maya maitĩka kĩhingo-inĩ kĩa kĩgongona, twamatũma ihingo-inĩ citũ. Arĩa maugire tũtingĩtherema, mĩario ĩyo nĩ twamĩkanja. Arĩa maugire tũtingĩthi kũndũ, mĩario ĩyo nĩ twamĩkanja. Arĩa maugire tũtingĩgacĩra, mĩario ĩyo nĩ twamĩkanja. Kũrĩa maikarire magĩtũcirĩra ũru, makĩrekia mĩrimũ, makĩrekia ũthata thĩinĩ witũ, ũthata ũcio nĩ twathatũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kĩrĩa tũkũhutia na moko maitũ nĩ gĩgũtherema. Biacara iria tũkwambia hinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ nĩ cikwagĩra, nĩ cigũtherema, nĩ cikũnyita. Tũtikwambia mawĩra tũcoke thutha tũnine, tũtikũhingũra mawĩra tũhare tume, tũtikũhingũra mawĩra tũke tũtahwo. Anointing ĩno nĩ twamĩkua kuma nyũmba-inĩ yaku, anointing ĩno nĩ twamĩkua kuma kĩgongona-inĩ gĩaku. Twathi twamĩita mawĩra-inĩ maitũ na twarĩria wĩra wa moko maitũ. Thikĩrĩria, magũthugundeire ũru, ithuĩ twagũthugundĩra wega, twaria kũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mawĩra marĩa tũkũiga kwambia ihinda-inĩ rĩrĩ, kwambia ũmũthĩ tarĩki 3 mweri wa 9, mwana mũciari akuaga ihu mĩeri 9, akinya mĩeri 9 nĩ kuohoka ohokaga, nĩ kuohoka tuohoka. Kũrĩa nda-inĩ tũrameretio nĩ nda cia ndũrĩrĩ, nĩ tuohoka, nĩ twatinia rũrĩra rũu, nĩ tuohoka, nĩ tuohoka, nĩ tuohoka, nĩ tuohoka, nĩ tuohoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthamaki mwene hinya wothe, ngari iria ũkũikĩra moko-inĩ maitũ ti cia gũtũũraga. Nyũmba iria ũgwĩkĩra moko-inĩ maitũ ti cia gũtũũraga. Maendeleo marĩa ũkũiga moko-inĩ maitũ ti ma gũtũũraga. Ũtungata ũrĩa ũkũikĩra moko-inĩ maitũ ti wa gũtũũraga, ona ti wa gũtũhukia. Tondũ ũratwĩra kĩrathimo gĩaku gĩtiuma gũthutha nĩ kĩeha kana maithori. Gũtirĩ kĩeha gĩgũtuma thutha, gũtirĩ maithori ma gũtuma thutha. Ndaimono thikĩrĩria, tondũ nĩ mũkoragwo mwĩbangĩte mĩguĩ yothe ya ũru ĩrĩa mwambia gũikia thĩinĩ wa Isaiah 54 nĩ twarũgama nayo atĩ gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ ritũ ũgũkorwo wa kũgacĩra. Twahũndũra mĩguĩ ĩno back to the sender, kũrĩa yumĩte. Mĩguĩ ya ndwari nĩ twamĩhũndũra, mĩguĩ ya gĩkuũ nĩ twamĩhũndũra, mĩguĩ ya kũhu
kuga nĩ twameondora tainĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakũnenehia tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Mũthamaki mwene hinya, nĩ ndagũthathaiya ona nĩ ndakwambararia. Tũgĩre mũno, neneha mũno, tũgĩthiĩ kũkũrutĩra mĩhothi itũ 10% citũ, sacrifice citũ, ona offering citũ, twaciga moko-inĩ maku, citheri no ciamũre na thakame ya gatorome. Mũthamaki mwene hinya wothe, tũratindaga nyũmba, tũrakũragia ndume ĩno ĩgathira rĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrehera ũtheri. Mũthamaki mwene hinya wothe, atĩ ũmũthĩ ũyũ gwakĩa na tuonete nginya mĩaraho twĩ nyũmba-inĩ yaku, nĩ twakũgoca na nĩkĩo tũraina na rwĩmbo thĩinĩ wa Thaburi 122 atĩ nĩ ndakenire hĩndĩ ĩrĩa manjĩrire tũthi nyũmba-inĩ yawa. Thengiũ Mũthamaki nĩ kũreka magũrũ maitũ moke gĩikaro-inĩ gĩaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Ũtungata ũyũ twaurigicĩria thakame ya Jesu Kristo, kĩgongona gĩkĩ twakĩrigicĩria thakame ya Jesu Kristo. Ndungata cia Ngai our Archbishop John Gĩthiri na Reverend Rachel Wangari twamarigicĩrie na thakame ya Jesu Kristo. Gũtirĩ mĩguĩ yothe ya mbara ithagathiĩtwo igũrũ rĩao igũkorwo ya kũgacĩra. Oya ndagĩka ya kuohoeria aciari aitũ a kĩroho, marigicĩrie na thakame ya Jesu Kristo. Ambararia moko na kũrĩo, metĩrie hinya. We nĩwe Aroni na Uri wa mũthenya ũyũ wa ihinda rĩrĩ, aciari aitũ me mbara-inĩ. We nĩwe Aroni na Uri wa ihinda rĩrĩ, hĩndĩ ĩno aciari aitũ me mbara-inĩ, mambararĩrie moko. Nyita moko mau ma Musa aitũ, matigũkorwo a kũnoga. Wĩtĩkio ũrĩa metĩkĩtie naguo ndũgakorwo wa kũhotomio. Ũguo marauga matikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, manyitĩrĩre matigakinye andũ morwo nĩ hinya. Ũguo marauga matigwĩtukania, manyitĩrĩre na mahoya matigakinye andũ morwo nĩ hinya mambie gwĩtukania. Ũguo marauga atĩ we Ngai tũtigũconora kĩgongona gĩaku, tũtigũtongorio nĩ Ngai ya nda nĩguo tũkenie andũ. Ũguo mararũgama na kĩhoto, ũguo marũgamĩte na Ngai. We nĩwe Aroni na Uri. Ihinda rĩrĩ marũgamĩrĩre mathaithanĩrĩre, ĩra Ngai mathaithanĩrĩre ũrĩa Roho wa Ngai agũgũteithia. Rũgama ithenya-inĩ, nyitĩrĩra moko macio ma Musa nĩguo mbara ĩkorwo ya kũhotanwo, nĩguo kũrĩa Joshua marĩ gũkorwo wa kũhotana. Kwĩna Joshua aitũ tũmatũmĩte magathi matũthuthĩrie ũhoro. Mũthamaki mwene hinya wothe, teithia Joshua arĩa tũtũmĩte akorwo wa kũhotana, makorwo wa gũtooria mbara. Mũthamaki mwene hinya wothe, twagũtĩa, nĩ twakũnenehia, nĩ twakũnenehia mũno makĩria, twakũnenehia tu, twagũtũgĩria mũno.
Twĩkanagĩria nduma-inĩ yoka kũnderio. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkahuoyorio nĩmo. Twĩkanagĩria nduma-inĩ yoka kũnderio atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkahuoyo. Twambie kũrehe mĩhothi itũ. Nĩ wega mwene thayũ, nĩ wega mwene riri. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo o kuma rĩrĩa kĩhingũrirwo no kiugo gĩaku kĩraraho. Wega waku nĩ wonekanĩte. Kiugo gĩaku nĩ kĩarĩtio nĩ ndungata ciaku. Makaria ciugo cia goroma ona ũtungata wa Roho Mũtheru. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ manyitĩrĩire wĩra waku Ngai. Kĩgongona gĩkĩ nĩ tũgĩtheretie na tũgakĩamũra na thakame ya gatũrũme, ona ithuĩ tũkahoya tũtherie no twamũre na thakame ya gatũrũme. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani wĩgocithie na wĩonanie, nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte wĩra-inĩ ũyũ, aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, aya ũharĩrĩirie na aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Wĩra waku nĩ nginya ũngĩrũgama na no nginya ũngĩrutĩka. Tũtegwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, tũtegwĩtigĩra itonga na ngĩa. Jehova, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti, twoiga wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtũhitha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Kamũrakiuga mũinamĩte mũtiuge amen mũrorete ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie no tũkũmenyaga ũrĩa kũrathi na mbere. Nĩ wega Pastor Lucy nĩ ũnyitĩrĩire wĩra wa Ngai, nĩ ũtũhoeire, nĩ ũtũnyitĩrĩire, na arĩa angĩ othe matungata. Twakora Pastor Mwai agĩtungata. Ngai amũrathime inyuothe na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwĩyũmia ngingo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwĩyũmia kĩ?
Tinda leo tidogoetie ngingo gweta Kamau. Bwana asifiwe sana. Ni hinda rĩa kũhanda ngingo wega. Haleluya. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 29 tũrũgamĩte ũguo na ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku. Thimo 29 ndũkone gĩtĩ kĩ akorwo nĩ wathĩkaga ũkaga wĩyathĩte ũgaikarĩra gĩtĩ kĩu ũrona mbere yaku. Nĩ wega kwĩyathaga tondũ wathĩki naguo no mwega. Nondũ wa kwĩra ũkoragwo wĩ mwega ũtegũtinda ũkĩrwo ko wĩ mũthaka mũno tondũ ũiguaga ona ngoro-inĩ thĩinĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwega. Haleluya. Tuma kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44 nĩkuo twambĩrĩirie na twamenya no tũgũka gũkũ nakuo nĩ tondũ wa kũnyitanĩrĩra na gwĩkĩra na hinya na kũmanĩrĩria nĩ tondũ nĩ Ngai. Nyita Biblia yaku ũguo na guoko gwaku kwa ũrĩo uge thutha wakwa na twĩ thĩinĩ wa Thimo 29 795. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigĩe kĩhonia. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya andũ nĩ gũkena makenaga, no rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu nĩ gũcaya. Rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mũiti thakame andũ nĩ gũcaya. Rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ ũkũhatĩrĩria kanitha andũ nĩ gũcaya. Rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ ũtaretigĩra Ngai mũmena Kristo andũ nĩ gũcaya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ kwĩyũmia eyũmagia. Mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ kwĩĩkĩra eĩkagĩra hinya. Mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ kwĩrekereria erekagĩrĩria moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya andũ nĩ gũkena mekaga atĩa? Tondũ ũthingu ndũitaga thakame. Ũthingu ndũhatanagĩrĩria. Ũthingu ndũnyitaga makanitha ma Ngai mĩgwate. Ũthingu ndũthinĩkanagia. Ũthingu rĩrĩa andũ arĩa athingu marathana kĩrĩndĩ nĩ gũkena gĩkaga atĩa? Andũ a Ngai nĩ gũkena mekaga atĩa? Ũguo rĩrĩa wona kwĩna kĩeha ũkamenya ũthingu ndũrĩ handũ ũrĩ thĩinĩ wa itũũra-inĩ, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ gũtirĩ na ũthingu wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ arĩa athingu magĩathana ciana ithomaga na thayũ, andũ arĩa akũrũ magaikara na thayũ, andũ arĩa thĩ makaheo chance ya kũruta mawĩra mao, arĩa me mathukuru makarekwo mathome tondũ nĩ mũndũ mũthingu wĩna hinya na wĩna ũhoti. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu andũ matũũraga na mbu, andũ matũũraga na maithori, andũ matũũraga na kĩeha na andũ matũũraga na kĩnyarirĩko. Biacara-inĩ, mathukuru-inĩ, mawĩra-inĩ, gũgĩathanwo nĩ mũndũ mwaganu, kũndũ kũu guothe andũ no mbugĩrĩrio makoragwo nayo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai kana kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa Thimo 29 mũraini wa gatatũ ũkoiga atĩrĩrĩ, mũndũ wendaine na ũũgĩ ũrĩa wa ma atũũragia ithe na gĩkeno. Ĩndĩ ũrĩa wa thiriti na aka a maraya nĩ gũitanga aitangaga ũmathi wake. Bwana asifiwe sana.
rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyohithania na andũ arĩa aganu. Mũrũ wa nyũkwa, mwarĩ wa nyũkwa, thoguo, nyũkwa, akorwo mwaganu wĩtigithũkanie nake. Tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai arute wĩra. Menyerera ndũkae kũhotithio mbara nĩ arĩa wĩtaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaitha andũ, ona arĩa mũciaranĩirwo nao, ona arĩa mũkũranĩire nao, ti ihinda rĩa kũmathaitha. Agũikara ũmaraya-inĩ nĩ maikare ũmaraya-inĩ, agũikara waganu-inĩ nĩ maikare waganu-inĩ, agũikara ũtharia-inĩ nĩ maikare ũtharia-inĩ, ũici-inĩ nĩ maikare ũici-inĩ. Tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ narĩo to ihinda rĩa kũguoyohio nĩ mũndũ. Marĩ athamaki, marĩ atongoria, marĩ andũ arĩa marĩ igweta, marĩ itonga, marĩ ngĩa, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtigĩra kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ mwathani. Gũtirĩ hĩndĩ tũngiugũkwo ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtũhonoketie. Gũtirĩ hĩndĩ tũngiugũkwo kiugo kĩrĩa twĩtĩkĩtie na kĩrĩa tũthomete gĩgatũkinyia arĩa gĩtũkinyĩtie. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamia ngingo. Atĩ rĩu thiage ngĩmũhũragĩra thimũ. Esther wa Kawangware, ndũmĩra igana tondũ kanitha nĩ ũrakĩhingirwo. Bwana asifiwe sana. Igũrũ ndetana nĩ njĩtĩkagwo na nĩ njiguagwo na nĩ njokagĩrio mahoya. Bwana asifiwe sana. Ti ihinda rĩa gũthaitha andũ matikore kanitha nĩgetha sadaka atĩ ndĩkae kũnyihanyiha. Nĩ nyihe nyone Ngai akĩndekereria kana akĩrekereria wĩra wake. Ti ihinda rĩa gũthaitha mũndũ ona ũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kweherera na kũrũgama kando kwĩrorera kuona ũrĩa Ngai arenda gwĩka na kĩgongona. Tondũ thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũinamĩrĩra na yuge Ngai witũ nĩ Ngai. Ti Kenya tu, thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda ndanamwĩrĩra Ngai nĩ ekũgarũra moko maya maitũ amekĩre hinya waigĩrĩra mũrwaru akahona. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnyarirwo nĩ mĩrimũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnyarirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩa mohaga andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai atĩithie kanitha wake. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai agocithie kanitha wake. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmũririkanie ndĩmwĩre twĩ ihinda-inĩ rĩa thaburi. Na ũngĩona kanitha wanyitwo mĩgwate waikio ihinda-inĩ rĩa thaburi, nĩ ihinda rĩa kũhoya, nĩ ihinda rĩa gũthaithana, no tũkĩrĩkĩrĩria thaburi. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo. Tũkĩrĩkĩrĩria thaburi, ugai ameni. Tũgũikarĩra itĩ cia ũthamaki, twamũkĩre indo cia andũ arĩa aganu, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua ma. Na ndũgathaitha mũndũ oke kanitha. Haleluya. Thaithanĩrĩra ngoro yaku yũke mathie Ngai. Thaithanĩrĩra muoyo waku nĩgetha ũgatũranie na Jesũ. Thaithanĩrĩra muoyo waku nĩ tondũ we nĩwe wĩtĩtwo. Na we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tero cio mũriganĩtie na nĩ marĩti ihinda rĩa kũgoia ngingo. Ta rĩu riboti yanyu ĩrĩa twanyitire Sunday, macinarĩ ciakwa ikorwo ciĩ kari mũno. Nĩ tũramenya mũgĩkinya harĩa kĩwanja mũtongoretio nĩ Kariũki. Mũkĩhoya no tũramenya na mũkiuma no tũrame. Ona mũkĩhotha na mũkĩrehe indo haha no tũrame. Na ũrĩa ũtahothire hĩndĩ ĩyo arehe sadaka yake. Ciumia icio igĩrĩ nĩ mũkũrehe mbeca icio. Nĩ aya. Mũrona nĩ mwagwĩra. Bwana asifiwe sana. Ate ciumia igĩrĩ nĩ twahurũka gĩcunjĩ gĩa 10. Utaireta hapa na nitaangalia. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũcio gakuonia na ũgakũmenyithia. Ona ũtacokanĩrĩirie andũ, roho wa Ngai nĩ amacokanĩrĩ. Ũgatĩĩa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu twamakire mũno
kiumia kĩa mbere kanitha cia hingwo tuonire irũngũ junior na irũngũ mokĩte mathiginĩte iniro mũciĩ mahiũhĩte mwathani arogocwo. Mũndũ wothe wĩna ruo na wĩra wa Ngai ndarĩ hĩndĩ ekũringĩrĩrio wĩra. Mwathani arogocwo. Mũtionani ndimũthaithaga mwitie mwage kũhotha magũka mũciĩ kwanyu ngwambĩrĩria icera rĩa mũciĩ njuge nĩ mĩciĩ ndĩrarathi ngakũria harĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesu gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana marakara matumaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩihũire nduma gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana waigua menyerera kũhiũha kwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩya gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesu gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Amen. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa thimo 29 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kaigana ga kana. Mũthamaki anyitagia bũrũri na matuĩro make ma kĩhoto, no ũrĩa ũtuĩkaga mwĩtia wa iheo nĩ kũinamania aũinamanagia. Mwathani arogocwo. Mũthamaki agĩtuĩka wa gwĩtia mahaki nĩ kũinamania ainamanagia bũrũri. Mũndũ o wothe agĩtuĩka wa gwĩtia mahaki nĩ kũinamania ainamanagia gĩtũũro gĩake. Mũndũ o wothe agĩtuĩka wa kũnyitia itũũra rĩake arĩnyitagia na matuĩro ma kĩhoto gĩake. Bwana asifiwe sana. Tũnyitagia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai na matuĩro makĩo na kĩhoto gĩakĩo. O mũndũ arĩ ona kĩhoto gĩa kũrũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. O mũndũ arĩ ona kĩhoto, haleluya, gĩa kũrũĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Petero mahinda marĩa ambatire nyũmba igũrũ agĩthiĩ kũhoya Dorokasi akuĩte na Dorokasi athirĩte, athĩni mathire na kĩhoto kĩa maburana, ciana cia ndigwa ciathire na kĩhoto kĩa maburana, athuri a ngoriai mathire na kĩhoto gĩa tũbuti tũrĩa matumagĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Dorokasi. Makĩra Petero arĩ itũũra-inĩ rĩa Jopa, mũrutwo ũgwĩtwo Dorokasi, kana rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo agetwo Tabitha thĩinĩ wa Atũmwo 9 mũraini wa 46 ũrĩkie hau, nĩ akuĩte. Na tarora wone, Bwana asifiwe sana, maburana marĩa aratũtumagĩra. Tarũthĩrĩria wone tũbuti tũrĩa aratũheaga hĩndĩ ya heho
Petero akĩrũthĩrĩria akĩmera the Ngai, akĩreherwo Dorokasi akĩigwo harĩa arĩ, agĩturia maru na kĩhoto kĩa athĩni. Mwathani arogocwo. Agĩturia maru na kĩhoto gĩa atumia na athuri a ngoriai, agĩĩta na igũrũ. Arĩkia gwĩta na igũrũ, nĩho atamũkĩire rĩtwa Dorokasi kana Tabitha, akĩigua na agĩũkĩra. Nĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa gũclaim kĩgongona gĩaku, ũnyitĩte kabuti gaku, ũnyitĩte burana yaku, ũnyitĩte kĩheo gĩaku, tondũ mũinamania nĩainamanĩtie wĩra wa Ngai. Mũinamanio kĩrĩa kĩinamania Dorokasi kana Tabitha ũgwĩtwo gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. No arĩa anyitagĩrĩra matiamakire, ona matietigĩrire, makĩigua mũgambo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero ekũrĩa nyũmba igũrũ akĩhoya itũũra-inĩ rĩu rĩa Jopa. Mwathani arogocwo. Othe magĩteng'era kuo. Nĩ kũrĩ na maũndũ megwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ. Ainamania o mũrango-inĩ ũrĩa noguo mekũgerera, magĩũka kũgĩra hinya wa Ngai, magĩũka kuga Jesu nĩ Mwathani, magĩũka kuga Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, na tũtigwĩtigĩra, nĩtũmamũkĩrĩte na moko merĩ. O kũrĩa mekũgererio nĩ Ngai tũtirenda kũmenya, no nĩ megũka nĩgetha mekĩre ũira. Kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate ti gĩa kũnyitwo mĩgwate, kĩrĩa kĩohetwo ti gĩa kuohwo, kĩrĩa kĩhingĩrĩirio ti gĩa kũhingĩrĩrio. Nĩ ihinda rĩa kĩgongona kũriũka, nĩ ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria rwĩmbo rwa Thaburi. Twarahũke tũrute wĩra thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe. Na wĩra wa Ngai ũtuĩke wa kũhũtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ ti ihinda rĩa kũgoia kĩ? Ũragoia ngingo nĩ kũnyiha guo ĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio mũriganĩtie nũ ũyũ no kagoia ngingo. Ũraheo ihinda rĩa kũhoya. Bwana asifiwe sana. Ũraheo ihinda rĩa kũhoya nawe ũkagoia ngingo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ciumia icio igĩrĩ ndiehingĩte, ona ũngĩrora ũguo nĩ nĩ nyongereire kiro, tondũ niĩ ndirĩ na thĩ, he wĩra wakwa mũnyite. Ũrĩa ũnyandĩkĩte, Mwathani arogocwo, nĩ ndĩramũnengerire ribo, na wabici ĩrĩa ũranengerete rĩ nĩ yanyitwo mĩgwa. Oya wĩra wa wĩhokere Ngai wĩra ũrĩa wĩ wa. Bwana asifiwe sana. Ũrabutwo wĩra biũ biũ mũthenya barigici na ndikũbutĩte. Maroigire ndirĩ kahari, marabutire mũthenya barigi. Na niĩ ũmenye mĩaka ya ritaya ndĩrakinye, mĩaka ya kũhurũka ndĩrakinye. Ta makamwathi wakwa marahurũkithia kĩa hinya, ndĩrerwo eterera nĩ ndĩroka. Haleluya. Ũguo mwena gũcokia wĩra nĩ aroka gũcokia kĩ? No kũrĩ andũ megũthiĩ ũkiri-inĩ, kũrĩ andũ mekuonja, kũrĩ andũ matakaiguĩka nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, kũrĩ andũ matakoneka Ngai akĩruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai nĩ Nga. Haleluya. Tukinyie hau. Haya. Thikĩrĩria kamũra-inĩ ga gatano. Mũndũ ũmwe njoraga ũrĩa ũngĩ nĩ kwamba aramba wambu wa kũmũnyita magũrũ. Kwĩhia kwa mũndũ ũrĩa mũũru kwĩna mũtego wa kũmũtega, no mũndũ mũthingu aikaraga o agĩkũngũyagia nĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti ihinda rĩa kũinamia kĩ? Ti ihinda rĩa kũgoia kĩ? Ti ihinda rĩa kũinamia kĩ? Nĩ ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua. Hĩndĩ ya kwĩhinga nĩ ngũmwĩra. Bwana asifiwe sana. Mũhoe mũrĩ ahũnu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Thaburi tũraina tũrĩ ahũnu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũthingu aikaraga o agĩkũngũya nĩ tondũ wa kĩ?
nĩ tondũ wa kĩ wa gĩkeno ĩrocitagaithio cio mũriganĩtie high five mwĩre tiga kĩeha kĩrĩa Ngai arathũra no waganu. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa Ngai atarenda no mehia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ njũĩ nĩ mũrutĩte wĩra mũritũ na mũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya wendo mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Pastor Lucy ekũhoyaga rũcinĩ njĩrire mũtumia no wona andũ areke magateng'eragio no igua Lucy nĩ acenjerio rũrĩmĩ githĩ ti niĩ ndĩmũĩ. Haya ũcio nĩ mwai tathikĩrĩria ũigue rũrĩmĩ nĩ rũce niĩ ti niĩ ngũmũgimaria nĩ nga. Bwana asifiwe. Niĩ no kũmwĩkĩra hinya tũkahota gwĩka atĩa na tũkaina rwĩmbo ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ Imbũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo gĩtũmi gĩa Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩ marĩire njĩirĩ thau nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩya mathani make ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. ambararia guoko gwaku kuorio uge thutha wakwa Jehova Ngai ndagũthaitha ũthambie na ũtherie njehereria mawĩhia na mahĩtia na mawaganu makwa njikare ũthingu-inĩ waku njikare ũtheru-inĩ waku nĩgetha ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ ngakũngũyagia nĩ gĩkeno nĩgetha ona rĩrĩa ndĩ njũĩ-inĩ nene na cina mũiyũro mũnene ngakũngũyagia nĩ gĩkeno nĩgetha ona rĩrĩa ndĩ marima-inĩ ndagũthaitha Jehova Ngai nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku ngakũngũyagia nĩ gĩkeno ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ ndũkanareke ngoro yakwa ĩkorwo ruo-inĩ reke ĩkoragwo ĩgĩgũthathaiya reke ĩkoragwo ĩgĩkũngũiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona rĩrĩa ndeng'eretio ngahũma reke ngoro yakwa ĩgakũgathaga ona rĩrĩa njathĩrĩirio gĩkuũ ũkangitĩra na ũkandigithũkania na kĩo Ngai ngoro yakwa ĩgacanjamũka nĩ gũkena. We nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrirĩirie we nĩwe Ngai ũrĩa ndĩgocaga rĩrĩa gwĩ kwega na rĩrĩa gũtarĩ kwega rĩrĩa gwĩ thayũ na rĩrĩa gũtarĩ thayũ we nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrĩambararagia we nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrĩkenagĩra tondũ we nĩwe Ngai wa ũhonokio wakwa. Nĩ matua mega na marũmu nduĩte magũtũũra nyambararĩtie kiugo kĩa Ngai magũtũũra nyambararĩtie kiugo gĩkĩ gĩtheru ndikwehũka mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo ngũgerera njĩra ciaku ngũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke ũthingu wakwa ũndũĩrĩre reke ũtheru wakwa ũndũĩrĩre reke ngũngũyagie nĩ gũkena reke njikarage njanjamũkĩte nĩ gũkena njũĩ we nĩwe Ngai wa ũhotani ndikuorota ndikũrumana ndikwĩrũĩrĩra ngwario kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia
ona kana gĩkagarũrũka. Twaregana na roho wothe wa ikuũ, twaregana na roho wothe wa mĩrimũ, twaregana na roho wothe wa carjacking, twaregana na mĩtino ĩrĩa ĩcetagĩrwo wabici, ikuũ cia mĩtino ya barabara iria ĩcetagĩrwo kwa ngoma, nĩ twetigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetie ũgitĩri wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, twetie ũgitĩri wa ndungata cia Ngai, na twetia hinya kuma matu-inĩ, hinya ũrĩa ũtoragia ũthamaki wa thĩ. Ngai thamakĩra wĩra waku, Ngai thamakĩra kĩgongona gĩaku, na ũgariũrane na arĩa maragariũrana nakĩo. Thĩinĩ wa Thaburi 35 hingia kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ twĩ thaburi-inĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria rwĩmbo rũrũ rwa thaburi, ũthamaki nĩ ũke moko-inĩ maitũ, andũ mahonere moko-inĩ maitũ, andũ mohorerwo kĩgongona-inĩ gitũ, andũ marathimĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga we wĩ Ngai na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Twaregana na magongona ma ndaimono, twaregana na magongona ma ndamathia, twaregana na magongona ma mũcukani, twaregana na magongona mothe ma caitani marĩa maharĩrĩirio kusimu nĩ ũndũ wa gũthingithia wĩra wa Jesu Kristo. Reke hinya wa Ngai witũ wonekane na igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici. Jesu aroigire wĩra nĩ warĩka, aroigire wĩra nĩ wathira, aroigire wĩra nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ũrarĩirie ciugo mũtharaba-inĩ, we ũrarĩirie ciugo nguraro-inĩ, ũroiga wĩra nĩ warĩka. Ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ athĩnjĩri Ngai, ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ athamaki, ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ Baranaba, ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ andũ arĩa aganu, ũroigire nĩ warĩka, ũroigire nĩ warĩka. Nĩ twagũtĩĩa, we ũrarutire wĩra na ũrarĩka. Nĩ twakwambararia mũno, ũratwĩra nĩ ũroka, nĩwe twetereire nĩgetha wĩgocithie, nĩwe twetereire, we ũtwĩrĩte nĩ ũroka na ndũraikara. Wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega na uge amen. Sema amen. Uga amen na hinya. Uga amen. Sema amen. Uga ithuĩ tũtikũgũia ngingo, twetereire Ngai mũnene, twetereire Ngai mũtheru, Ngai ũroka kwĩgocithia, Ngai ũtaramakio nĩ thahabu, Ngai ũtaramakio nĩ fedha, Ngai ũtaramakio nĩ gĩthomo, Ngai ũtĩĩte kiugo gĩake. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũroka na nĩwe twetereire. Bwana asifiwe sana. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtio, mwĩre we wĩ mũrathime na Ngai nĩ akũririkanĩte.
no mwena gũkũ tũtiendaga iguoya, twendaga andũ metigĩrĩte Ngai. Mwĩre gũkũ nĩ kwa Ngai mũnene, nĩ kwa Jesu witũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ akũrathime. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩhũre rũhĩ rwega nĩgetha twamũkĩre our mom. Oke atũingĩrie kĩgoco-inĩ. Kana tiguo? Ndũgĩũke. Mũtikĩhũre rũhĩ rwega. Amen. Mwathani agocwo. Geithĩre ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre ndikwĩrĩga Sunday igĩrĩ. Geithia ũrĩa wĩ thutha waku mwĩre onawe. Mwĩre ona ũcio ũngĩ na to itakwaragĩria. Njĩtĩkĩria ngũgeithie tu ndũgeithie ona ũcio ũngĩ. Geithia ona ũcio ũngĩ no mũgeithie wega cũcũ wa Mwangiko ũtarĩ na mũrata. Geithia ona ũcio ũngĩ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu kĩngĩ uma gĩtĩ-inĩ gĩaku. Thiĩ ũkĩgeithagia ũtakĩmerĩga. Wone nũ ũcokire. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa tha cia Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, no mwĩre rĩtwa no mũrĩ kana nĩ mũhonoku. Geithia ũcio ũngĩ. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tuge njatha-inĩ tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Njatha-inĩ tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Haya tuhũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega. Brother Paul agĩtũtongoria wega. Twĩre Ngai tu ithuĩ tũrĩa Ngai mũnene. Ithe tiguo? Hallelujah. Tũhũrĩrai Jesũ rũhĩ tũmwĩre tũrĩa Ngai mũnene. Tũmũhũrĩrai rũhĩ tũmwĩre nĩ Ngai mũnene. Aiya twĩharĩrĩriai nĩgetha tũmwĩre nĩ Ngai mũnene. Nĩ kanitha tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kanitha tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Njatha-inĩ tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Njatha-inĩ tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa
tondu wa munyumbi wira andu matiganĩire ũkoragwo mwendani nĩndakũgocani tondu nĩtwambararia imoko ko nĩtũramũgoca Ngai witũ tũmwĩra nĩagereire nĩnire rĩana rĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa ma ĩkĩmaria kĩnyũrũri kĩa mũiri wa Penino kĩmũrathima nĩ tondũ rĩmwena nĩndakũgota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi rĩrĩa andũ matiganĩire ũkoragwo mwendani nĩndakũgota Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi rĩrĩa andũ matiganĩire ũkoragwo mwendani nĩndakũgota tondũ wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Keitu ikare thĩ na Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na romũrũĩrĩra na mũhithĩro ũcio ngĩrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũka kĩgongona-inĩ. Kiugo gĩatwĩra atĩ ngeitha ngatho mũno makĩria kũrĩ our Archbishop John Gĩthirĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩu. Twerwo atĩ ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona akĩrũithagio kaingĩ agathuthĩka o gũthuthĩka na hatigie kĩhonia. Ũhoro wa gwĩciragia kiugo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere, ũhoro wa kana, ndeciria ũhoro wa kana karĩa ga Pastor Monica Debora kareyũmia ngingo ũkona gatirahota kwĩhanda ũguo no ngingo ĩrathiĩ ĩkĩgwa no gakeyũmia. Atĩ ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona hĩndĩ ĩrĩa ararũithio kaingĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio akerwo atĩa? Nĩkĩ agathuthĩka o koguo nĩ ihinda rĩega tũinaga rwĩmbo tũkoiga momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũthara acio momĩrĩirie aiya mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana gĩcoka na thutha mauge mo aiya mũno maruti andũ njĩra ya muoyo. Amen. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ihinda rĩa kwĩyũmĩrĩria ta kana kau. Kiugo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ ngwĩciragia ona thaa ici tuma kanitha-inĩ nguona kaigĩtwo hau gĩtĩ-inĩ ũrona karageria kũrora no ngingo nĩ nditũ. Mĩri yako ĩtagwo atĩa Pastor Lucy? Mĩkiha ndĩrĩ ĩreyũmia wega no nĩ karabambana. Na niĩ kiugo gĩgũthiĩ na mbere ndĩra Ngai andeithie tondũ Ngai ndabataraga iguoya. Ngai ndarabatara arĩa matithagia. Nĩ twĩriga kwĩruta ũhoro wa kiugo hana nĩ Bishop atũhunjĩirie. Ũhoro wa Gideon rĩrĩa etirwo na andũ aingĩ makeroka makĩigua atĩ Gideon arathi nĩ ita rĩrabatarania gũthiĩ mbara. Andũ aingĩ makiumĩra ihenya nĩgetha matenyere. No muimira Ngai acũthĩrĩria. Physical appearance yao yarĩ njega. Marĩ arũme marĩ icoka, marĩ na hinya. No marorwo makĩonekana nĩ matithĩtie. Nawe nĩ kũigua waiguire mũgambo wa Theophilus. Nĩ mũndathimaga na mahoya manyu. Nĩ ndĩriragĩria anointing yanyu. Rĩu nĩ mũrendekana kũmenyekana harĩa yumaga. Ndiumaga handũ gĩkondoro-inĩ. Ndiumaga mũcere-inĩ na nyama. Aca atĩ nĩ ngenaga nĩ ũrutani ũrĩa mũrutanaga ngerirĩria kwĩrutana ta inyuĩ. Ndumaga hau wĩciragia. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩrĩa Gideon oigire andũ aya nĩ matwarwo rũĩ-inĩ. Maumũrũkĩte andũ igana. Maumĩrĩkĩte andũ igana. Ngiri cigana 32,000.
nacokire gutigwo na igana andu 300 ni andu ingire maumurorokeire riu ni ihinda ria gutwarwo haria tondu Ngai arabatara njamba andu mategutithathithia amundu rite onokorwo ngingo ndirihanda tiyo ya Debora onokorwo ndirihanda no ni mundu wiyumitie ambaye amesimama imara no ti mundu roka guturia tiriri thaici moragia Pastor Lucy nitukuigua kiugo rucini ati uguo kurerwo niguo kanitha witu raharirwo kiwe ni wonete gitumi ni muiguite undu wothe utangathitwo ni ihinda riega ria kwiyumia kai Jesu ambirwo ina mehia ari na mawaganu aigirwo gatagati-ini ka muici mwena uyu ni rihihitie aca koguo ni ihina nikio urona gutiri arutwo ake woigua magithi atumia aria marira no amerire inywe atumia a Jerusalem mwiririre na muririre ciana cianyu ni ihinda ria kurugama na kurio aingi namba nene igutigwo kuri ona namba nene igucoka na thutha kuri namba nene igwitigira tondu endu mendete Ngai wa theory guthoma ugathoma no Ngai wa practical matimwendete na matienda kuhusishana na yeye. Kwa hivyo ni wakati wa kusimama imara. Ndipo unasikia neno linasema ya kwamba ati we Jesu ndokire okire gutigithukania taru gatagati-ini ka haha ukuona Mrs. Mwai athi mwena uyu Pastor Mwai athi mwena uyu utuone uguo noguo guguthitiko ndiuga ati nimegwitigana matigũtigana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuheana ndiraheana muhiano ati andu amwe nimeguthimwo no mundu uge ai reke njoke na thutha reke ni ndaigua guoya ni ndiretigira lakini ni wakati baada ya kupitia kwenye miali ya moto kuna wao watakao tamani ile dhahabu lakini hawataipata. Kwa hivyo ni wakati wa kusimama imara liwe liwalo ni wakati wa kusimama imara. Tuiguaga moragio ati matinagio na tho makaruguo na nyũngũ makabo mainie makahũrwo na mahiga kaithwe turia ni guthoma turathomaga uhoro wa andu acio matiari araika ni andu aria Ngai nikio raigua twirwo wega uria wiyumagia ngingo akiruithio kaiki koguo bara ititigite no iroka maundu manene no meguka lakini nafurahia nikijua kwamba tunaimba wimbo tunasema neno litasimama toroto cio ngimwire uguo neno litasimama yauli mwengu yatapita lakini neno litasimama. Je, unajua neno halitasimama peke yake. Neno litasimama na mtu. Neno halitasimama peke yake. Kiugo gitikarugama ti uthigua, utheru haha, uhoro wa maha. Kana tigo Pastor Lucy. Ukurugama thiini uria tuiguaga ati uthigu. Kiugo uthigu kiarugamire na Ibrahimu agitwo ithe wa kiugo kiu kiama Ngai acuthiria kiona Job oigire atia ni mundu muthingu thia na mithiire mikinyaniru. Kwa hivyo neno litasimama kwa mtu lilisimame nigetha andu aingi mathomage na titheru kuri andu matatithagia uria ndatithirie kuri andu matagarurukaga uria ndagarurukire no igua Francis. Kwa hivyo yule ambaye anasema riu haha ni hegega no nyume ni ihinda riega ria kurugama na kiugo kiama. Ithe tundiokire ha ngimwihoro wa kiroto kiria Pastor Lucy ngimwetronire twi ha mathabahu-ini kana tinywe nderire ngimwedioni ha twi mathabahu-ini atumia Central Mount Kenya ateti makirugama haha magiuka magitutunya microphone na ngimwira ngiona manyita Pastor Lucy Pastor Dan Pastor Karu makihingirwo karumbu karia ni ihinda ria kurugama to mendaga matutunyaga microphone nigetha tukire tutikae kuhunjia. Lakini hata kama hii microphone itaenda before hawakumbuki tulipoanza Theophilus hatukuwa na microphone. I think tulisoma muda wa miezi 6 ama 8 bila microphone. Hawajui kwamba hii structure ilikuja baada ya sisi kuanza kuhubiri. Kwa hivyo kabla hii structure unaiona walioifunga heko ndo twathomagira
twathomagira nginya nyumba gwitu na gikorwo nginya nyumba gwitu ni guka kuhingwo ri jatihinge tutasimama magomano-ine ma njira kou barabara-ini twiyumie ngingo tuthi tukemera gutari uthingu no theru no horo wa magutire ki. Yes, ndierire bishop ona kana ni kanitha kuhingwo tuko tumesimama sisi wawili tutienda gutara John na Wairimu na Beni tutie kuria marorete ona Njuguna witu tutie kuria arorete to ni hindi turamuonirie umira Njuguna witu koguo ri ndiamwira tutasimama tutaenenda katika vijiji tutaingia katika manyumba za watu tutasimama katika magomano-ine macio ma barabara without a microphone ona ngari ici ticio ciokire mbere asha ici cioyo itigakomakie mbere ni maguru twaheirwo na nikio mbire guthondeka maguru maya tondu riu no tuhote guthie no tuikire slippers no tuthio na maguru matheri tondu kanua matiehota kuhinga karakaro matingihota kukinyerera. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo kama una uoga ni wakati mwema na ni mapema sana nenda kwa sababu vita bado ni kuina turainaga na totire turaorana bana haratakwa totaite tothakame betwe onakana ithe korokoro ndiri ho e number K number 2 kana tiguo atagati-ini ka maundu maria matatu korokoro ithe ndiri ho Paulo mari kuo koguo hakuna kuogopa hakuna kuibadilisha injili ni wakati wa kusema kama kuna dhambi watu waache dhambi. Biblia iraiga aici aganu mekora imaramari ahori maraya makahingiririo janake na magui na kiugo gikoiga wega Jesu akira arutwo ake thiĩ mukahunjiririe ndũrĩrĩ mutume igarũrũke cituike ki. Kwa hivyo hatutabadilika. Yesu mwenyewe hakubadilika na alisema ya kwamba mtayaona mengi mtapitia mengi ona maria tanahetukira ni ithuĩ tukugerera na nikio ni ihinda ria kigeranio nigetha turorio andu aya ciugo iria mahunjagia cio thingu no theru no horo wama na furahia Mungu ni kujua kwamba ona njera-ini mamitu no age guka ndiraga bishop no anyitwo jage guka jage access ya kumukinyira lakini jicho ambalo linatizama litakuwa pamoja na wale ambao watakao wekwa jela ni kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hivyo tuige hinya na tweterere Ngai no tige gwitigira na ritinda ria gwitigira tukauga ati kanitha wanyu ni uragwetirwo atakiri ithua mbere ithu tukigigwetetwo ta Jesu Kristo ithu ni tugikinyite ona ni tukiwiriirie ikinya no tugire ta Johana ona tutigaine kuhutia rurigi rwa irato ciake koguo tutigwitigira koguo gikonyo rona toraigua ona thu citule maraikaro na thaa ici marothireirie live-ine thiini wa online thiini wa TV tukamakurira maitho tukamera hatubadilinia hatuogopi tumesimama imara. Ni wakati wa kusimama imara kwera leaders inywe tinywe Ngai ninyi sio Mungu alianzisha kazi nzuri alisema na metengeneza njia nyingine. Kwa hivyo tuogopi na tutiretigera na tugashaire kiugo kia Ngai we simama imara wiumie gigo Ngai ndarenda kuruta wira na iguoya netigiri ati ndiretigirae nigetha ati ndigabutwo wira kana kabira gagakwo gatigathire kana kambuni itu taru iyo ya media Theophilus Media Limited ndikahingwo twage gwa guthi kabla Theophilus Media haijakuja ni turariaga na tukanywa kabla Theophilus Church ijakuja ni turariaga na tukanywa na Mungu aliyekuwa na Elijah hari akaroi-ini riria arehagirwo nyama gutoikaine kuria yoimaga kuria yarugagirwo nowe ucio tu wamwirire ukirothie itura ria Zerafathu Ngai na matura hithiire mundu uria muthingu koguo ti ihinda ria gwithahia na giko ti ihinda ria kuinamirira giko ti ihinda ria gwitikira tondu mutio ikiria kirarurirwo Theophilus inyue mutio no uhoro uyu ni turi waria kana tiguo ihinda ria rigakinyarira mutio ni kumaka mukamaka ti kanitha ona tiki ni muri menya kiria kiratuma Theophilus huru no ni tukurugama
tutikuga uria mundu arenda, tutiguthi kuria mundu arenda, tutigwika uria mundu arenda, onena mahinya matari atia ni ati ungi mundu angika tiga kuraga angiuraga mundu tikaba gukoma gukua iriukiro-ini ngaigua karumbeta ndi wa mbere ni mlaki angani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutajitia nguvu katika Bwana, twatwira twiyumie ngingo citu tondu mitwe ni yeroragwo, andu matiri shughuli na maguru, mitwe ni yeroragwo na nikiurona wathe uria ukoragwo thiini wa mutwe tu no ucio tu wa meciria tu cigeri ingi ciothe ni wona mundu ndari guoko, nduri wacemania na mundu utari mutwe niguo withagwo nigetha mutwe ucio nigetha weherio kila kindu kiehere. Mwathani arotuteithia lakini hatutaogopa. Koguo kiugo kiu ni hakwa ni kianjikira hinya na kianjira riria aria thingu matuikite nio mena hinya. Andu ni gukena mekaga atia ureciria andu aria thingu andu acio angi megukena niki ni tondu wa we kwiyumia ngingo. Kiugo gikiuga riria aria thingu matuikite nio mena hinya ucio gukira ha riria tukurugama. Ni turamenya kweli kwina njira ya right, kwina njira ya left, kwina njira ingi cia mikato uria Jeremia 18 roiga no tutigucigera tukugera njira-ini. Koguo kuthuru kwiyumia gwitu ni gugutuma andu aingi makene. Umuthi turaririra kiugo kiahandirwo ni Stefano, kiugo kiahandirwo ni Simon Peter. Tuthomaga uhoro wake tukaigua ati akigerera iguru ria mai nigetha akinye hau gukuhiriria maguta mau. Urecia mundu ucio agereire maigana ni guthoma tukaigua uhoro wa Timotheo, uhoro wa Paul, uhoro wa Abraham. Andu acio the tukenaga ni uhoro wao, nawe ni ihinda ria kuriha thogora. Nikiuraigua kuria matu-ini ni tukarorwo nguraro, na nikiuraigua ni kihumuro, nikiuraigua tukaheo miringi. Tutikaheo ni tondu wa kindu kingi, tukaheo ni tondu wa alama iria tugakorwo nacio tuthecangitwo. Kwa hivyo jipe moyo, okorwo kile kuhitha Theophilus tikafajikarage guku. Ni ihinda kila mmoja na simame kwa miguu yake. Ni wakati wa kila mmoja kuchunguzwa na ajulikane. Bwana asifiwe. Ni togai witu ni mwihokeku. Jesu Kristo riria anyitirwo muroto wa thĩnjĩri Ngai wari injili siendelee, waisambalatishe neno na nigetha kiugo madosho matika wasije wakakusanyika mahali pamoja ili wajadiliane kuhusu neno la Mungu. Koguo riria anyitirwo kuonekanaga riu kanitha ni wathira no ni guti ya Ngai riria ruto macemanie thiini wa tumwo igiri. Maandiko moigaga atia Roho Mutheru akimaikurukira akimaririkania. Mwathani arogocwo. Koguo ni ihinda riega ria kumenya atiriri Jesu athire hari kiria twatigeirwo gitagwo Roho Mutheru. No cio Roho Mutheru hamwe na ithui na ario hamwe nawe. Koguo we witikira kurugama na kiugo kiama, Ngai hamwe nawe. Ona kana ni ithui na bishop tuguthie njera, kana ni tuguthie kuria guothe tuguthie gukua tutingikua gukua tutingiuragwo, Ngai ndangetikira nginya mauna ihinde ritu. Asha no ona kana ni ithui tungithie murugame na kiu rugama ina iguru. Hallelujah. Twagutia muno, twakwambararia muno, twaguthathaia muno. Wewe Ngai utoire we Ngai tukwendete, gukwenda gwitu ugagututonyia mioyo itu gwatini, kurumirira kiugo giaku ugatonyia mioyo itu gwatini, kurutana kiugo giaku ria kirendekana utonyetie mioyo itu gwatini. Twagutia, twakwambararia. Theophilus no ritwa no ni gugutia ni tondu ni ritwa ritumite kiugo giaku gikamenyekana. Ndagutia muno, ndakwambararia muno, ndaguthathaia muno. Wi giti-ini gia uthamaki, wi Ngai wagirire kugocwo, wi Ngai wagirire kwambarario, wi Ngai wagirire kunenehio, wi Ngai wagirire gutugirio.
ndaguthathaya wigitini gi uthamaki muthamaki wa thamaki Ngai mwene hinya wothe Ngai uria tukumagia Ngai uria tuhoyaga Ngai uria tuinamagirira Ngai uria hinya witu Ngai uthingu witu Ngai utheru witu Ngai uhoro uria wa matwaragia twaguthathaia muno twi thiini wa Theophilus Church itura ria Njathaini Ngomongo tugekwambararia twi kigongona-ini giki tukiuga wi Ngai tutekuinamirira Ngai ungi tutekwaria cia Ngai ungi tukiaria uhoro wa Ngai mutheru tukiaria uhoro wa Ngai muthingu tukiaria uhoro wa Ngai munene twaguthathaia muno nitukwendete nitukwendete tutietiga mawira maku tutietiga wira waku tuthie tukarute mawira maria mangi tutigotiga kuina rwimbo rwaku tuthie tugacinira nyumba-ini iria itagireire tutigotiga kuhunjia kiugo giaku kigongona-ini giki utweteire nigetha tuthie tukahunjie kuria turetwo tukurugama uria urenda tukuga uria urenda tukwaria uria urenda ni tondu wi Ngai. Haleluya. Uabudiwe milele, utukuzwe milele, uinuliwe milele. Wewe ndiye nguvu zetu. Napenda ufalme wako, maanake Biblia inaniambia kwamba ufalme wako ni wa adili na uinuliwe milele, ni wa haki na kweli, na kuabudu milele, na kuabudu milele. Ni tondu wi Ngai, wi mwega na wi mutheru, wi munene na wi mwihokeku, urogocwo muno na wambarario muno. Ndaniana athuri aya na atumia na anake na airitu, ndaniana na twana twatu na twana twatu yitu tutumite turuhe guku kanitha-ini, na athuri aya urehire kigongona-ini, na atumia na anake na airitu ndukae kuriganirwo ni ndungata ici, maririkane me guoko-ini gwaku uria moru arahukite, nigetha uge uria wandikitwo ati nigetha ng'ondu ici hurunjuke, nigetha ciage mwene inyitwo na kuunja ithikanyararirike. Ndamahitha guoko-ini gwaku, ndamaneana guoko-ini gwaku, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Gitĩra athuri aya, gitĩra atumia aya, gitĩra anake aya, gitĩra airĩtu aya, Ngai witũ, gitĩra twana twatũhĩ, gitĩra twana twatũ airĩtu, gitĩra kigongona gĩkĩ, nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ ndakũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno na ndagũtogeria. Mahe hinya wa kũrũgama ũrĩ ona matigari wĩtigarĩirie matarĩ marainamirĩra mĩhianano. Ndakũgoca, ĩkĩra magũrũ mao hinya, ĩkĩra mĩĩrĩ yao hinya, makũrie kĩroho, ndametirie roho wa ũũgĩ, ndametirie roho wa ũtaũku, ndametirie roho wa ũmenyo, nigetha mataũkĩrwo na mamenye na maguũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Nĩ tondũ wĩ Ngai, ĩkĩra nĩmĩ ciao ciugo ingĩ njerũ, tumũra tũnua twao, ihũrĩrĩria tũnua twao rĩrĩa mehandĩte makarũgama, rĩrĩa mekũgerio nĩ ũrĩa mũũru matikage wa gũcokia. Nĩ tondũ wa hinya waku nĩ ndagũthathaia, nĩ ndakũgoca na nĩ ndakũnenehia. Nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũnene, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ twagũthathaia. Kanitha ũyũ wĩ guoko-inĩ gwaku, kigongona gĩkĩ kĩ guoko-inĩ gwaku, kanitha ũyũ wa Theophilus Church wĩ guoko-inĩ gwaku, ona branches iria ingĩ cia Theophilus Church ci guoko-inĩ gwaku, even Theophilus servants, Theophilus online members,
Theophilus television members me guoko-inĩ gwaku nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega. Wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, wĩ mũnene na wĩ mũtheru. Tumũra kanua gaku, thaithanĩrĩra ngoro yaku na kũrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Yes, Jesus, we worship you. Yes, Jesus. Ndaneana ngoro yakwa na kũrĩ we, ndahitha ngoro yakwa na kũrĩ we, hitha ngoro yakwa, hitha ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, hitha muoyo wakwa, hitha mwĩrĩ wakwa, hitha kanitha wakwa. Ndahitha mũthuri wakwa Bishop John Gĩthirĩ na thakame ya Jesũ Kristo, ndahitha ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake na thakame ya Jesũ Kristo, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahitha ciana ciakwa, ndahitha John Kuria na kũrĩ we, ndahitha Gladys Wairimu na thakame ya Jesũ Kristo, ndahitha Benson Kuria na thakame ya Jesũ Kristo. Ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndahitha aciari akwa na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtheru. Ndagũthathaiya na ndakũgoca. Tigora rĩ mwena wako, kĩndũ ĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tigora njaragerio Kanjela atere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tigora rĩ mwena wako, kĩndũ thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragerio kanjĩra gatere mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Ndoiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya thĩ nawe wĩ mũndũ Nyita sadaka yaku no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na arĩa marĩ online namba citũ cia thimũ nĩ 0721 237 982, 0722 470 544, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa M-Pesa mutumire namba icio, na paybill number nĩyo ngwethaga nĩ 41981. No mũhũthĩre na mũtikaigue mwĩna thĩna, na Ngai witũ amũrathime, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgarũrũka kiugo kĩrĩa tũthomaga, no nginya tũkĩbuate na no nginya tũkĩrũmĩrĩre. Menyai Jesũ Kristo nĩwe wambĩte gũthũrwo mbere,
niwe wambite kunyarirwo mbere tondu ndari wa guku thi. Nyita sadaka yaku urugame na iguru uge thutha wakwa ari gicunji gia 10 ari igongona o riothe uge thutha wakwa. Jehova Ngai toria uturaga muoyo eheria uhinga wothe thiini wakwa nigetha ngutungatire na mana roho. Eheria waganu wothe thiini wakwa nigetha ngutungatire na mana roho. We wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga, niwe tuguturira, niwe tugutungata na niwe tugutura twambararitie. Rwa mbara citu ciothe ni tondu ni ruaga na ukahotana. Tukuhoyaga tondu ni ucokagia mahoya, tukwambararagia tondu ni ukenaga ukigocwo, ni tondu we niwe Ngai uria we twendete. Moko-ini maitu twina magongona maria turathimite namo, reke magutithie, reke makugocithie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Rehe indo cianyu. Rĩathani rĩakwa rĩerũ nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo wendo wakwa mwendane. Jesũ erire atũmwo 12 ngũmũhe rĩathani rĩakwa rĩerũ nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Mũngĩrĩa gũkũ thĩ no mamwende tondũ andũ mendaga kĩndũ kĩao. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Theri ndwendanai inyuĩ ene, andũ othe mamenye mũrĩ akwa. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Thũ cia mũtharaba wa Jehova maathani mainagwo no gũkena. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Jesũ erire atũmwo 12 ngũmũhe rĩathani rĩakwa rĩerũ. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Andũ a gũkũ thĩ no mamũthũra, thĩiniĩ mathũrire mbere yanyu. Inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte, naguo watho wakwa no mwendane. Amen. Kei tuikare thĩ hanini. Nĩ wega nĩ tondu wa Ngai gũtũhe ihinda rĩu, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na ũtungata witũ, na ithuĩ tũtigarũrũkĩte na tũtigwĩciria kũgarũrũka. Nĩ kuongerereka tũkuongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hena mũtumia ũmwe wa kĩgongona gĩkĩ mũroru ũgwĩtwo Wangũiri, na nĩ twathiĩte kuo na tũkĩmuona na tũkĩhoya nake, na no ngwendaga muoye jukumu ĩyo Pastor Lucy, mũmenye ũrĩa mũgũthiĩ kũmuona, nĩgetha o ũrĩa twĩkaga andũ aitũ mena thĩna twĩke guo, kana tiguo. Na tondũ nĩ mũrwaru na akoretwo agĩtungata hamwe na ithuĩ, nĩ wega mũthiĩ mũmuone, mũgĩe na mahoya. Na nĩ ngũ-requestaga korwo no kũhotekeke mũthenya wa Wednesday makanitha mothe manyitane, andũ othe mathiĩ mahoya kuo, nĩgetha tũkahoere Wangũiri na tũgakĩre
Ngai witũ nĩ agĩrĩire kuo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndenda kũrĩkia na kiugo gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 15 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 18 na noho rwĩmbo rumwaina rumĩte. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, John chapter 15 12:25. Johana 15 kwambĩrĩria 18. Nĩ mwakinya hau? Mũtikiuge amen. John chapter 15 verse 18. Kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩa mũthũra, menyai nĩ kĩambĩte gũthũra niĩ mbere yanyu. Mũngĩrĩa gũkũ thĩ, arĩa gũkũ thĩ nĩ kwenda mangĩenda arĩa ao. No tondũ mũtirĩ a gũkũ thĩ, tondũ niĩ nĩ kũmũthura ndamũthurire thĩinĩ wa arĩa a gũkũ thĩ, nĩkĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩmũthũire. Mwathani arogocwo. Ririkanagai kiugo kĩrĩa ndamwĩrire atĩ ngombo ti nene kwĩ mũmĩathi. Ongorwo niĩ nĩ mathĩnirie, inyuĩ na inyuĩ nĩ makamũthĩnia. Na ongorwo uge wakwa nĩ maũmenyereire, wanyu naguo no makaũmenyerera. 21. No kaĩ maũndũ macio mothe makamwĩka nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, nĩ ũndũ matimenyaine na ũrĩa wandekirie. 22. Itangĩagĩũkire ngĩmahe ũhoro, matingĩagĩire na wĩhia, no rĩu matingĩona kĩĩgwatio nĩ ũndũ wa wĩhia wao. Ũrĩa ũthũire niĩ athũire awa onake. Bwana asifiwe sana. Laini ya 24. Itangĩagĩikĩire maũndũ kwao matarĩ mekwo nĩ mũndũ ũngĩ, matingĩagĩire na wĩhia, no rĩu kuona nĩ matuonete, ona gũthũra magatũthũra niĩ ona awa ithuerĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo menye tũramenanĩrio hamwe na Jesũ witũ, kana tiguo? Tũramenanĩrio hamwe na haleluya. No rĩrĩ gũtuĩkĩte ũguo nĩgetha ũhoro ũhingio ũrĩa wandĩkĩtwo watho-inĩ wao, atĩrĩ, nĩ mathũrire tũhũ. Ugai ameni. Nĩ mathũrire. No rĩrĩ mũteithia arĩkia gũka, ũrĩa ngarekia oke kũrĩ inyuĩ, oimĩte gwĩ Ithe witũ, o we Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa umanaga na Ithe witũ, we nĩ agatuĩka mũira wakwa, ona inyuĩ mũrĩ o aira, nĩ ũndũ mũtũire na niĩ gwata kĩambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rũgamai na igũrũ, ũthiĩ ũgĩtongoragio nĩ ciugo icio, na ũthome thĩinĩ wa Thaburi 49, mũthiĩ mũgĩthomaga ciugo icio, na Ngai witũ nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. Mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, na mũnyitĩrĩre kiugo kĩa Ngai, mwarie kiugo kĩa Ngai, na mũtikae gwĩtukania kana gũtukania. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtongia, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhũnia. Wahota kwĩhũnia, wĩhũnie indo ng'andu. Wahota gwĩtongia, wĩtongie na mangũ, wĩcirĩtie nĩ thahabu na fedha. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra mahaki, na rĩrĩ ti ihinda rĩa kũheana mahaki. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgamia wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, tondũ Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Njiguire mwaririkanio nĩ Pastor Lucy, nĩ ndamwĩrire Reverend Lecho nĩ arĩtie ũhoro wa andũ magĩtunyana microphone, ũguo maũndũ macio mothe nĩ mahingĩte. Mwaririkanio nĩ Pastor Lucy ũhoro wa nĩ ndaririe na ngiuga twĩ ihenya-inĩ na ithuothe twĩ ihenya. Nũ tatengerete, nũ tonete kĩroto kĩu kĩa wa mamu gĩkĩhinga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ Ngai akoragwo atũhithĩte ndundu, gũtirĩ ũndũ Ngai akoragwo atatwarĩirie,
gutiri undu Ngai akoragwo atatuthagathagatite. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amurathime na mwike wega na muiganuo ni wega no tugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndimwirire tuingiritio ibuku-ini ria Thaburi. Ni ihinda ria kuinira Ngai, ni ihinda ria kugoca Ngai, na ni ihinda ria guthaitha Ngai. Na ihinda ria mathaithana ritire itheru. Na nduri mundu gukuringiriria. Ona nduri mundu gukubangira thiku ciaku cia maho. Bwana asifiwe sana. No ni ihinda ria maho na ni ihinda ria guthaithanga na Ngai ni egutuigua. Rora mundu ucio muriganitie umwire Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Mwire thayo uyu niguo uragukinyeire thiku icio 14 niguo uraguikaragia, niguo urakumenyagirira, niguo uragutongoragia. Uguo mukagira kirathimo giki na hinya tondu uguo niguo kuri. Abararia moko maku na iguru uge amen. Jehova aromurathima, Jehova amumenyagirire, Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayo. Muiganuo ni wega no tugi wa Ngai, muiganuo ni kiugo kia Ngai, mugie na thayo wa Ngai na mugie na gikeno kia Ngai. Ndamutigithukania na ikuo ciothe cia Saitani, ndamutigithukania na ikuo ciothe cia mitino ya barabara, ndamutigithukania na mirimu yothe ya daimono, ndamutigithukania na roho wothe wa guoya thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwathĩrĩria tonga wa matu-inĩ, inyuĩ biacara cianyu itikwenyenya, mawĩra manyu matikwenyenya, mĩciĩ yanyu ndĩkwenyenya, mũtikũhũta mwage gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikũrwara inyuĩ na mũtigũkua, mutonete hinya na mawiko ma Ngai maria Ngai witũ atuharĩrĩirie. Kigongona kia Ngai gĩguoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bararĩriai moko aria mari online, aria tunyitanagira nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja, merei ciugo ici: arata a Ngai, arata a Ngai. Ona ithuĩ tũrĩ arata a Ngai, nĩ tũĩ mũranyarirĩka tũkĩnyarirĩka, mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Theophilus Church handũ yothe yarũma. Nĩ ihinda rĩa kũina rwĩmbo rwa Thaburi, tondũ Ngai mwene kĩgongona nĩonete kwagĩrĩire tũingĩre thĩna-inĩ, nĩonete kwagĩrĩire tũingĩre kĩgeranio-inĩ. Na twĩ kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, tũtikũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Nĩ tũkũina Thaburi ĩno na ruo, nĩ tũgũthaithana Thaburi-inĩ ĩno na ruo, nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ rwa Thaburi na ruo, na mwene gũtorania nĩ atũtoranĩirie. O toguo watoranĩirie Daudi, ũguo noguo gũtoranĩria kĩgongona gĩkĩ. Thũ ciothe cia Daudi nĩ gũthenga ciathengire, tondũ kĩrĩa kĩgiragia Ngai agocwo, Ngai we nĩ ũgĩthengagia, Ngai we nĩ ũgĩthengagia. Twoiga ũthengie kĩrĩa gĩothe gĩkũgiria wambarario, no gũgĩthengia mũthenya barigici, andũ othe marĩ ho makĩonagĩra,
tondu wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Kiria kigiragia wambarario ni gugithengio githengagia. Kiria kigiragia gocwo ni gugithengio githengagia. Confirm kiugo giaku tondu wi Ngai na ni tondu wi mutugi. Twaria kirathimo turi arata Ngai kigongona-ini gia Theophilus Church. Arata itu aria mari mabururi ma nanja twaingira rwimbo-ini rwa Thaburi mutigatorio ni mbara, mutigatorio ni thu. Ona ithuĩ twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. Nĩ hĩndĩ ithua igũthiĩ, nĩ hĩndĩ itumumu ikuona, nĩ hĩndĩ arĩa mohetwo mekuohorwo. Thĩ ĩno yothe ya Ngai nĩtũkugĩrĩria mĩrimũ ya mĩthemba yothe, nĩtũkugĩrĩria cioho ciothe cia ndaimono, nĩtũkugĩrĩria arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, nĩtũkugĩrĩria arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, nĩtũkugĩrĩria ahoi mĩhianano othe na aruti magongona ma ndaimono. Ithuĩ tũtirabatara thakame ya mbũri, tũtirabatara thakame ya ng'ombe. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩtũiganĩte, nayo nĩwe kũng'aũrania magongona ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Jehova mũrathime mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Jehova mũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Thayũ wa Ngai witũ ũroikara hamwe na andũ ake. Thayũ wa Ngai witũ ũroikara hamwe na ithuĩ. Thayũ wa Ngai witũ ũroikara hamwe na kĩgongona gĩake. Thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Twetio gitĩri wa Ngai, twetio rangĩri wa Ngai, kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ona kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na waganu wothe, tũgetigithũkania na mehia mothe, tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai witũ na tũkoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru na twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũthathaiya, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca, na nĩwe Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, magongona mothe marutĩirwo bũrũri ũyũ nĩ thĩ cia mabũrũri ma nanja, makoha arĩa metĩtwo, makendio rigithathi wa kĩgongona. Ithuĩ ta Theophilus tũtirĩ ho na tũtikwendio rigithathi wa kiugo kĩa Ngai, tũtikũgarũra kiugo kĩa Ngai, tũtikũrũmĩrĩra ageni kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai ciothe cia mĩhianano ti Ngai, Ngai ciothe cia gũna aragũri ti Ngai.
no Ngai witũ nĩ Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũcio nĩ ahotanĩte ũthamaki-inĩ wa gũkũ thĩ na wa igũrũ. Ũguo nĩ mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Ũcio nĩwe tũkũrũmĩrĩra. Tũtikũrũmĩrĩra itonga, tũtikũrũmĩrĩra arĩa marĩ igweta, tũtikũrũmĩrĩra arĩa marĩ hinya, tũkũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo gĩtoranagia. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tondũ tũrĩ arathimĩre kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo hinya witũ, gĩkĩ nĩkĩo torania witũ, na tũgĩtĩte ta ũrĩa mwene kĩo agĩtĩte. Ngai nĩ tũĩ nĩ ũtĩte kiugo gĩaku. Uga na hinya, Ngai nĩ tũĩ nĩ ũtĩte kiugo gĩaku. Ngai nĩ tũĩ nĩ ũtĩte kiugo gĩaku. Na ithuĩ nĩ tũtĩte kiugo gĩaku, na nĩ tũgũtĩte Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku. Ndamũrathimĩra ng'endo cianyu ciothe, ndamũrathimĩra mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ TV-inĩ, arĩa tũrĩ online, ndamũrathimĩra ng'endo cianyu ciothe. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka, ndamwĩtĩria ũgitĩri wa Ngai. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Shaitani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Nĩyo twahitha kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wayo, nĩyo twehitha thĩinĩ wayo, nĩyo ndamũhitha thĩinĩ wayo. Mũkiumagara na mũkĩruta wĩra wa Ngai, tongoragio-inĩ kiugo kĩa Ngai, menyererwo-inĩ nĩ Ngai, ũhotani ũgĩe igũrũ rĩanyu, thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, kiugo kĩa Ngai kĩgĩe igũrũ rĩanyu. Jesu aromwĩka maũndũ mega motorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ mwaigua nĩ twaingĩria ibuku-inĩ rĩa Thaburi, nĩ ithaa rĩa gũthaithana, nĩ hĩndĩ ya kũhoya. Nĩ ndĩretĩkia kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka, na kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka, na kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩka. Ngai nĩ egũtorania tondũ nĩ Ngai, na Ngai nĩ ekũhotana tondũ nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũra rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na for the time being, tũtigũkorwo tũkĩona andũ. Wakorwo wĩna ũndũ ũrenda, andĩka handũ karatathi-inĩ, ũgoka ũgaikia haha ithandũkũ-inĩ rĩrĩ. Ũguo tũtigũkorwo tũkĩona andũ kwa ihinda inyinyi. Sawa sawa? Tũtigũkorwo tũgĩka atĩa? Nĩ mũraigua? Ũguo waga kuonwo ndũkae kũraka. Nĩ niĩ ũgũkĩte kuona kana nĩ Mwathani? Nĩ wonete Ngai? Ndũkĩiganĩre na Ngai ũcio. Ona niĩ nowe ngũkĩte kuo na nĩ ndamuona. Mwathani arogocwo. No maũndũ marĩa mangĩ mothe no megũkorwo magĩthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia, na Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Ũkamenyaga kwĩna thikũ igĩrĩ cia kũrĩa na kũnyuo kahũ, na kwĩna thikũ igĩrĩ cia maho. Bwana asifiwe sana. Niwe ũkũmenya ũrĩa ũkwĩba, niwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka atĩa. Haiya, niwe ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka atĩa. Tero ũcio mũriganĩtie na ũtigane na roho wa ũiru. Nyitĩrĩra andũ aya Ngai na mahoya. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ mũtikũherithĩka tũkĩherithĩka. Ona ithuĩ tũtikũherithĩka na Jesu aherithĩke. Nũ ũragĩcaba hau? Ndona mũndũ ũracaba hau? Niĩ ndikũherithĩka mũgĩka atĩa? Mũrigo wanyu wĩ ciande-inĩ ciakwa. Mwathani arogocwo. Na niĩ ndigũthĩnĩka ũrĩa ũnguĩrĩire na nĩ athĩnĩki. Ũguo wĩra ũyũ ti wamo, nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ,
Amen, amen, amen. Fellowship ya gũkwĩkoragwo rĩ? Mũgakinyaga tene fellowship. Sawa sawa? Mwathani arogocwo. Githĩ mũtironire no gakirimanio? Rĩu kwĩ mũthenya mũtunga? Murathime
Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Mũmomori ũgĩũka ũkĩhara